Etikia dini ya Kristiano na makiria etikia kanitha wa Gatoliki guothe bururi-ini ni makongoreire muthe wa kiumia kia gindu. Na makiria hari mbeu njithi diocese ya Nyeri makiyumiria na namba nene kiharo-ini kia Covadis Hub, Nyeri Youth Hub na Kirege County-ini ya Nyeri. Igongona-ini riri ni rikuhumbitwo riri ni muthikabu muhurũku wĩra Emeritus Peter Kairu abuatĩire arũgamĩrĩri a mbeu njithi, aciari na amenyereri a mbeu njithi, nĩo patron na patronesses hamwe na atogoria a mbeu njithi. Mwandĩki witũ Susan Wachira nĩ agwĩkinyĩtie mwena ũcio na atũharĩria riboti ĩno na njĩra ndaya. The wa kiumia kia gindu uria ukungwirwo guothe bururi-ini ni Agatoreki makiria mbeu njithi aria meyumiririe na namba nene kiharo-ini gia Covadis Youth Hub kiria gi county-ini ya Nyeri. Kiumia kia gindu ni rũri rwa Jesu uria aingirire Jerusalemu akuwitwo ni bunda guku akiarirwo nguo njeru na ngindu cia kumukungwira. Ndumiriri-ini yake muthikabu muhurũku wĩra Emeritus Peter Kairu ni ahoeire andu ethi na kumoria kurumia witikia wao aria me mathukuru-ini guthoma merutaniirie, aria me micii mamiramate wega na aria me mawira-ini kuruta wira na kio makiria na wendo waragania na kihoto. Kundumiriri yakwa kuri andu ethi cokire ngai ngatho nä å ndå wa andå ethä nä å ndå maå kä te na å ingä tå mahoere nä getha matå rä re wä tä kia wao arä a hothe marä akorwo me thä inä wa cukuru mathome wega akorwo me thä inä wa må ciä mateithä rie aciari na akorwo nä mawä ra marute wä ra mwega makä rå mä rä ra å ma na kä hoto na waragania. Atongoria a mbeu njithi nĩ moire mĩhĩtwa yao makĩrĩra amenyereri ao atĩ nĩ magũtungata andũ ethĩ merutĩire na ngoro ĩmwe hatarĩ gũcoka na thutha. Oho nĩ marugũririe ndũmĩrĩri ya kũmatongoria mwaka ũyũ rĩa nĩ gũthiĩ na wĩtĩkia mũrũmu no ti kuona. Parĩci mwanya nĩ ituirwo na iheo mwanya kuonania wĩrutĩri wao mwega kanitha-inĩ hamwe na wĩyandĩkithia wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ ethĩ diocese-inĩ ya Nyeri Bernard Watoro nĩ acokeirie ngatho mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩririe na njĩra nene matigakue ngoro kana gũte mwĩhoko kuona thutha wa mathĩna maingĩ no harĩ na mwĩhoko na no magũtoria megiritania na Kristo. Nĩ uma mũthenya mũnene hamwe na andũ ethĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũngũagĩra mũthenya wa ngĩndũ nao tũgĩkũngũĩra ũyuthi witũ na nĩ makwĩyumĩrĩtie wega kuonania ayuthi aitũ nĩ mendete Ngai na nĩ mendete mahandũ harĩa hega. Nĩ ngwĩra ayuthi aitũ matikanakue ngoro makamenyaga hingo ciothe Kristo arĩ hamwe nao na makamenyaga hingo ciothe atĩ nĩ kũrĩ Easter Monday thutha wa Good Friday na makamenyaga Good Friday ititũraga thĩinĩ wa ũtũũro no Easter kana Easter Monday nĩ we tũũraga. Koguo na thutha wa kũhĩtũkĩra mathĩna maingĩ makamenyaga harĩ mwĩhoko. Batĩrĩ mũteithĩrĩria wa mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ nĩ aikĩtie rĩta na kũrĩ andũ ethĩ kũharĩria ngoro ciao magĩtonya kiumia gĩtheru na mĩtũrĩre yao ĩgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa kũriũka gwa Kristo. Nio nĩ kuona iriũka rĩake tũgarikania andũ aitũ othe ethĩ atĩ ũtũũro wao ndũrĩ na gĩtũmi hatarĩ Kristo, ũtũũro wao ndũrĩ na kĩene hatarĩ Kristo. Na koguo tũkĩharĩria ihinda rĩrĩ rĩa kiumia gĩthure the Holy Week tũhoere na tũũrie andũ aitũ ethĩ mahote kũhingũra ngoro ciao na nĩ getha Kristo agĩkua makuare thĩinĩ wa ũtũũro wao ũrĩa mũkũrũ wa wĩhia na akĩriũke thĩinĩ wa ũtũũro mwerũ amariũke thĩinĩ wa ũtũũro mwerũ. Gũkũ Agatoreki guothe bũrũri-inĩ magĩkũngũĩra mũthĩ wa kiumia kĩa ngĩndũ igongona-inĩ rĩa mitha rĩrĩa rĩtongoririo nĩ mũthikabu mũhurũku wĩra Emeritus Peter Kairu, mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩririe na namba nene kĩharo-inĩ gĩa Covadis Hub kĩrĩa gĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri. Handũ-inĩ ha ceceni ya GTN TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Covadis Youth Hub kĩrĩa gĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Susan Wachira.